Tarĩki 21 mweri wa kerĩ o mwaka ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra thiomi cia kĩndũire nĩguo gũcitũgĩria na gũcigitĩra itikahuke. Tũcerete matũra-inĩ ngũrani tũkĩaranĩria na andũ ethĩ na amwe kwaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ kĩbarũa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna na Kikuyu yangu imeishia hapo. Eh, kwetu tunaongea Kiswahili na Kizungu pekee. Njĩtagwo Francis Njung'e kuma gũkũ Thika. Mi ni Gen Z. Eh. Gĩaku gĩathirĩra hau? Aca, no ikoragwo ikĩritũ hanini. Koguo ndingĩaria mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkorwo Gĩkũyũ nĩ njũĩ kwaria tondũ ngĩreretwo nĩ aciari othe nĩ Gĩkũyũ. Andũ othe itũra rĩrĩa tũkĩrigainie nĩ Gĩkũyũ othe. Maheo thimo cia Gĩkũyũ macithimũre, amwe ao mararigwo icio nĩ ndũ. Ndĩrenda ũgwate ndaĩ. Ndĩrenda ũgwate ndaĩ. Ndaĩ. Mũcera na mũkũndũ. Akũndũ kahatake. Ah, ũcio nĩ mwega nĩ Ona mũmemerekia wa redio ya Hot 96 Jeff Koinange nĩ ageretie kũmemerekia na Gĩkũyũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jeff Mwaũra Koinange na ongorwo ũmũthĩ nĩ Jumatano nĩ mũĩ nĩ marĩtwa marĩa matatũ me harĩa keyboard-inĩ ĩtagwo JKL na ũmũthĩ ũtukũ as in tonight. Ataramu a rũthiomi rwa Gĩkũyũ magĩtarĩria bata wa ciana kũrutwo thiomi cia ũndũire wao kuma cirĩ o nini. Station citũ itongoretio nĩ Inooro na icio ingĩ ikorwo ibindi nyingĩ ciao na mwĩkĩre wao ũkorwo mũingĩ wĩ wa Gĩkũyũ. Nĩkĩ? Tondũ ciana citũ ciaingĩra thĩinĩ wa makompiuta na thimũ-inĩ itiraũmenya ũndũire witũ. Ũkũngũĩri wa mũthenya ũyũ Nairobi naguo ũtabanĩirio yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi, aciari makĩhinyĩrĩrio kwaga kũnyarara thiomi ciao na kũhinyĩrĩria ciana ciao kũhĩmbĩria thiomi ingĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wa bata mũno tondũ nĩ mũthenya wa kũririkania andũ othe thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ wega tũmenyerere thiomi citũ. Twariei thiomi citũ nĩ tondũ rĩrĩ tũtirenda kũhukia maũndũ marĩa twapacĩirwo twaheirwo ithuĩ nĩ aciari aitũ nĩ maguka maitũ. Ndirĩ ndacemania na mũndũ ũkuga atĩrĩ ndaremirwo nĩ kwaria gĩthũngũ ĩ tondũ niĩ twaragia gĩkũyũ gwitũ. Mũthenya ũyũ ũtũririkanagia harĩ bata mũnene kũrĩ andũ othe na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mĩtugo na ũndũire wao kũgerera thiomi iria metanagio nacio na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩtuĩte thĩ yothe o ta gatũra kamwe kanini. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.